kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie nĩ kũgeria kuona nĩ ũtiganu ũrĩkũ wĩho kuma 844 gũka 2663 na angĩkorwo kwĩna ũtiganu rĩ university nĩ ciĩharĩirie arutwo acio mangĩũka rĩ tũngĩhota kũmathomithia atĩa ya kerĩ no moka arimũ mabundithio maũndũ marĩa merũ na ũrĩa magĩrĩirwo nĩo gũcenjia nĩgetha mahote gũthomithia ciana iria igereire mũtaratara wa 2663 ta acio maroka gũthomera warimũ rĩ megũthomithio atĩa megũthomithio ũrĩa makabundithia